Rĩrĩ thirikari ya President William Ruto ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthondeka mbanjeti yayo ya kerĩ ya mwaka wa 2024-2025 ya mũigana wa ciringi tririoni 4.1. Mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ umithio mũnene a Kenya mekuonerwo amu mendekithia maingĩ maragutha kĩrĩa mũingĩ wĩthũkũmĩire na thigino yaguo. Fellow Kenyans, there are strong indications that things will get worse. As a coalition, we however refuse to ask you to tighten your belts again. You have already done enough. The ball is squarely in the court of this regime. They either act swiftly and lower the cost of living by reducing taxation, wastages, and wanton theft of public money, or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũrũmia rĩendekithia rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ona thengia ya mũng'ethanĩro ũrĩa rĩtũngĩtio nĩ magoti na mũingĩ, na rĩu atongoria aya marenda ũnyitanĩri wa Akenya itanya-inĩ rĩa kũgũithia mũbango ũyũ ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge na rĩu werekeire gũcirĩrĩrwo nĩ Senate. We ask Kenyans to now put on notice the members of parliament who betrayed their wishes by voting for the punitive bill. While the affordable housing levy bill 2023 could have been passed in the National Assembly as per the wishes of KK regime, it was largely against the wishes of majority of suffering Kenyans. Mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna, kanjũ ya magavana ĩkoretwo ĩgĩtĩria thirikari cia matũra ciringi birioni 450, no thirikari roiga atĩ birioni 391 nocio cingĩonekana ithabu rĩrĩa Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ rĩrongoreirio gũthingithia ũtongoria wa kaunti. We also believe that the country will do better when we devolve more funds to the counties in line with the constitutional provisions. The budget policy statement suggests otherwise. Kenya Kwanza regime is actually determined to kill devolution. Azimio no yongereire atĩ matũ na maitho ma mũingĩ mbunge-inĩ na seneti-inĩ nĩ ambunge arĩa a Kenya mathurire na marahinyĩrĩrio metĩkĩre gwĩkinyagia mbunge-inĩ na magaikĩria kura mĩtaratara ĩtiganĩte na thamiri ciao marĩkĩtie gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ handũ ha kwaga ũcamba wa kũrũgama na a Kenya rĩrĩa marabatarĩkana makĩria ta rĩrĩa marorĩra kura ya kũhĩtũkia kana kũgũithia mawatho ma magoti merũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.